Thengiũ mũno Wambũi o ũndũ ũmwe na Mũriũki wa Mũchoki, na gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha thĩinĩ wa kauntĩ ya Naikuru. Na ũmũthĩ tũkĩnyita mbaru ndereti kana tũkĩnyita itemi ndereti-inĩ ya ũmũthĩ ĩgiĩ wĩigithia wa Sacco. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũharĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ aikari a gũkũ Naivasha, na ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩinĩ wa mawoni macio kũrĩa twaranĩirie na andũ matiganĩte magĩtũtarĩria woni wao harĩ wĩigithia kũhĩtũkĩra Sacco. Njĩtagwo Joel Waiburu, na mwena wa ũigithia wa Sacco benefits ciayo iria nyonete nĩ atĩ ndĩhana bengi tondũ kĩrĩa ũra save kĩndũ kĩu kĩnini ta ithuĩ yuthi, wahota kũiga ta 5,000 nĩ ũrahũrwo maita ta mana. Koguo ũngĩbatara kwanjia kabiacara ka 20,000 no gwa kahinda kanini ũkũigithia na ũkũigithia mwena wa shares. Ngona ĩ njega makĩria gũkĩra bengi tondũ bengi ona waigithia mĩaka 10 ũigaga hatirĩ kĩndũ ũkona. No mwena wa Sacco kwĩna dividends. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigithia ũigithia-inĩ wa Sacco rĩ, nĩ wĩiguaga wĩna guoya atĩ mbeca ciaku ciĩ handũ ũngĩcibatara ũmũthĩ wage gũciona kana ũgere mũtaratara ũmwe kana mĩtaratara ĩrĩ? Ũndũ ũrĩa njũĩ gwa shares kana gwa Sacco, waigithia mwena wa shares, mbia icio ndũngĩciruta na rũciũ. No nginya wandĩke marũa weterere mĩeri 3 nĩgetha mbia icio icoke mwena ũrĩa ũngĩ withdraw. Na ngona he hega tondũ ndũngĩruta nĩ ũndũ wa kaũndũ gatarĩ ga bata mũno nĩ ũkũmĩrĩria gathĩna kau. No ũrutire nĩ gũkorwo hena ũndũ emergency na nĩ nginya nĩ ũgũtindĩkĩte koguo nĩ ũgweterera mĩeri 3 mbia icio ũhote gũcikora na gũciruta. Thengiũ. Rĩtwa makwa njĩtagwo Ann Gĩcoya na niĩ ndĩ mũikari wa Naivasha. Handũ ũhoro wĩgiĩ ũigithia wa Sacco, niĩ nĩ ndĩ ndaigithia na Sacco na hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ na kabiacara ndarĩ nako no nĩ gathiĩte thĩ mũno. No hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũgĩra rũni kũu nĩ mandeithirie mũno na rĩu ndingiuga biacara yakwa nĩ njũru, biacara nĩ yakwa nĩ ĩrathiĩ wega biũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũigĩte mbeca ciaku Sacco-inĩ rĩ, nĩ wĩiguaga guoya? Aca ndikoragwo ndĩna guoya tondũ nĩ nyonete andũ acio mena ũigĩrĩrĩki na rĩrĩa wathiĩ gwĩtia mbeca ciaku matikũgiaga. Mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa Sacco rĩ, ũkoragwo ũkĩmĩona ĩhana atĩa ũkĩringithania na mĩtaratara ĩhũthĩkaga honge-inĩ ingĩ cia ũigithia wa mbeca? Hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ kũgĩra mbeca ciakwa, andũ acio kwanza nĩ makoragwo me welcoming mũno tondũ nĩ mararora mũrĩmi wa thĩ kana mũndũ ũrĩa wa biacara ya thĩ. Koguo nĩ nyonaga magĩtũtungatĩra na ihenya mũno. Ta rĩu taniĩ rĩrĩa ndathire ndiamenyaga ona mũndũ oyaga rũni na ihinda rĩigana atĩa. Ndaigithirie o ta mĩeri 3 no kuma hau ngĩheo rũni. Ngĩhũrĩrwo maita na maita matatũ na ngĩona ũndũ ũcio nĩ mwega. Iri harĩ kũndũ gũkũ kũngĩ ũthiaga ũgakora atĩ ũrerwo rĩngĩ ũigithie ihinda inene no ona wathiĩ ũgakora rĩngĩ no ũrĩrwo anga maũndũ maingĩ ũgĩkarĩkia kuoya rũni rwaku. Niĩ njĩtagwo John Kimani Wainaina, ndĩ mũikari wa Naivasha na kahinda nĩ njigithĩtie na Sacco na ĩkĩhe rũni na ĩkĩhatũra handũ. Tondũ ona nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ o thĩinĩ wa ngurubu ĩyo ya Sacco. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ wanona ũgĩkwamũra andũ mũno kũhĩtũkĩra wĩigithia kũhĩtũkĩra Sacco? Ũrĩa nyonete nĩ ũndũ wa rũni, tondũ niĩ nĩ mahete rũni ona thaa ici nĩ ndĩrenderea o kũrĩha o kidogo kidogo. Wambũi mwena Mũchoki, macio nĩ mawoni ma mũikari wa gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha. Ĩmwe kwa ĩmwe ndĩmũcokerie mwaro nĩguo mũhote gũtwarithia na mbere ndereti ĩno ĩgiĩ wĩigithia thĩinĩ wa Sacco. Na ũkĩnyamũkĩra kuma Naivasha kana gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, na gũkũ nĩ kauntĩ ya Naikuru, na niĩ njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.